Nĩ wega mũno o harĩa hothe ũrĩ, karibu sana thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre, na tũrũgamĩrĩrwo nĩ kambuni ya Silver Seed Properties Limited. Silver Seed Properties Limited, twĩna CEO wao Silver Seed Properties, etagwo Mbũgua wa Kĩrĩnga. No mwĩte Mbũgua wa Kĩrĩnga kana mwĩte Samuel Mbũgua, o rĩrĩa rĩgũgũkenia. Silver, mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua na Silver me gũkũ nĩgetha matũmenyithie kũrĩa tũngĩgĩra na ng'ũndũ, twĩgĩre handũ ha ũikaro, twĩgĩre na handũ mũndũ angĩta hake, na nĩ egũtwĩra kũrĩa makĩrĩ na indo ciao, nĩ egũtũhe namba yao ya thimũ, kũrĩa makoragwo, offers ciao, thigũkũ tũkĩrora kũhinga nĩkĩ oka nakĩo, na maũndũ macio mothe nĩgetha agĩtũtarĩrie oro kahora. Ũngĩkorwo na kĩũria ũkwenda ngũrĩrie, ũkũndũmĩra o gũkũ thĩinĩ wa studio, na namba itũ ya SMS nĩ 22488. No we nĩ ũkorwo agĩkũhe namba yao nĩgetha maũndũ marĩa tũtangĩhota kwarĩrĩria haha ndagĩka icio 30 ciũkĩte, nĩ ũkũhota kũria andũ ake arĩa marutaga nao wĩra kũrĩa gwa Silver Seed, nĩgetha magũcokere na njĩra nyandandũku na rĩngĩ magĩgũtware nginya kũrĩa magĩkoragwo na indo. Mũndũ ũgĩtwo Mbũgua wa Kĩrĩnga, good morning. Good morning. Kũhana atĩa kũmũrĩa twĩrĩgaine? Kwega mũno. Na tũtirĩ na ũru. Na tũgacokeria Ngai ngatho. That is very good. Karibu sana. Asante. Ĩĩ, na kuma rĩrĩa twĩrĩgaine gũkoretwo mũhana atĩa kũrĩa gwa Silver Seed? Kũrĩa ti kũru, no tũraruta wĩra o tũkĩharagĩrĩria maũndũ ma mambura, nĩwona rĩu nĩmo tũkĩrorete. Rĩu ĩkũrora ũguo nĩwona nĩtwakuhĩrĩria thigũkũ. Rĩu ĩgũkinya hau ũguo ĩ kuma rũciũ, rũciũ nĩguo mweri 30. Mweri 30, ĩĩ, na mweri ĩmwe nĩ mweri, rũciũ mweri 29. 29. Ĩĩ, mweri 30 nĩ mweri ĩmwe nĩ Monday. Mweri ĩmwe nĩ Monday, no kĩona rĩu twatonya Dithemba. Aya. Ona thikũ cia wĩra cigĩkoragwo cirĩ o ndare. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakuona rita rĩa mbere, ndũngĩtambũrũkie wega. Sawa sawa. Yes. Ha marĩtwa njĩtagwo Samuel Mbũgua wa Kĩrĩnga, nĩ niĩ director wa Silver Seed Properties. Na Silver Seed, mũndũ ũngĩ, mũndũ ũtoĩ kũrĩa akoragwo kana mwĩroreri wa ũratuona rĩa mbere, tũkoragwo mwena wa Thika, handũ hetagwo Thika Bazaar, nyũmba ĩtagwo Thika Bazaar, third floor. Ĩyo nĩyo, kũu nĩkuo twathamĩirie wabici. Yes. Thika Bazaar. Thika Bazaar. Rĩu rĩ, ndũnatwĩra Silver Seed mwendagia kĩ? Nĩ kwĩ mũndũ rĩngĩ ũtarĩ nokorwo nĩ mbegũ, tondũ waigua akiuga seed. Silver Seed tũdiraga na thũgũrĩ. Twendagia mĩgũnda. Na to kwendia tu, nĩ tũkoragwo tũkĩ advise mũigithia kũrĩa angĩtwara indo ciake na ahote gũkorwo akĩona maciaro thutha wa mĩaka ĩgwĩka atĩa, ĩgũka hau thutha-inĩ. Ah, koguo mũkendia na mũgatara mũndũ na mũkahe mũndũ ũtaro. Ĩĩ, tũkahe mũndũ ũtaro. Na kũndũ ũtegũthiĩ ũgĩte mbia ciaku na kũrĩa ũngĩigithia kũringana na kĩrĩa mũndũ enakĩo kana kĩrĩa mũndũ arenda gwĩka. Kĩũria kĩngĩ, na wanjĩra mũkoragwo Thika Bazaar, nĩ kũrĩa Thika town? Nĩ kũrĩa Thika town. Nĩ mũrĩ namba ya thimũ? Ĩĩ, namba ya thimũ nĩ tũrĩ, na twĩ namba igĩrĩ. Ĩmwe 0711 Nyandĩke o kahora kahora nĩgetha nyandĩke. 07 11 082 082 223. 223. Ndĩmĩcokere rĩngĩ. 0711 082 223. Na mũndũ ũngĩenda gũtũnyita na WhatsApp no atwandĩkĩre kwĩ namba ya 0712 077 0712. Yes. 077 077. Ĩno ĩna, ĩno nĩyo ĩna WhatsApp? Ĩĩ, na no ĩhũrwo nayo, no rĩu ĩyo ĩna WhatsApp. Ĩĩ, ta mĩcokere, ta cokere wega kahora. Ngwambĩra na ya mbere, 0711 082 223. Mũndũ ũngĩenda gũtũnyita na WhatsApp, mũndũ wĩ nja wa bũrũri, no ũtũnyite na namba ĩno, 0712 077 077. Karibu sana o rĩngĩ. Thank you. Na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Ĩĩ. Rĩu reke tũingĩre kĩrĩa woka nakĩo. Nĩ njũĩ ndũngĩũka gũkũ ũke moko matheri. Woka na kĩ? Ndingĩũka moko matheri. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa project ithatũ iria twĩ nacio, na ngwĩciria project icio tũgũkorwo tũgĩciarĩrĩria rĩa kerĩ tondũ ciothe nĩ njerũ. Na rĩu ndiũ tũkwanjia na ĩrĩa ĩtũraihĩrĩirie kana ĩrĩa ĩ haraihu kana ĩrĩa ya bei ya thĩ, tũke twambatĩte. Ũmũthĩ nĩndoka na project tũreta Amani Gardens phase 9. Koguo ĩ nona tũthiĩte thabarĩ ya phase 1 tũgakinya nginya phase 9. Ũcio nĩ mũgũnda wĩ mwena wa Kithioko, handũ hetagwo Bondoni. No rĩu tũkiuga ũhoro wa Kithioko ĩ, ndaria ũhoro wa Kithioko ĩ, Bondoni ndĩrĩ Kithioko per se, ĩ gatagatĩ wa Kithioko na handũ twĩtaga Mwingi. Ĩĩ. Atĩ gatagatĩ ka ũrorete Mwingi? Ũrorete Mwingi. In short, twĩ gatagatĩ wa Kithioko taũni na Mwingi taũni. Ĩĩ, ĩyo rĩu ũcio tũtingiuga atĩ wĩ Wĩ Gĩthioko. Wĩ Gĩthioko. Wĩ Bondoni. Ĩĩ, wĩ Bondoni. Bondoni na nĩyo wanjĩra nĩ ũkũhĩtũka Gĩthioko taũni hanini, ũrorete Mwingi. Ũrorete Mwingi, twĩ gatagatĩ wa Mwingi na Gĩthioko taũni. Koguo mũndũ egũthiĩ aige rĩu ta tũtware kuo. Mũndũ wĩ Nairobi ĩ, tũtonyaga ngari, angĩkorwo nĩ ngari cia public means, tũgũtonya ngari ĩrĩa ĩragerera Thika taũni. Kuma Thika taũni tũnyitaga Garissa Road. Twanyita Garissa Road tũgathiĩ tũkahĩtũka kũndũ gwĩtagwo Kithimani. Kithimani nĩ junction ya gũgĩcoka Machakos. Ndĩrerorera, ta tũtarĩrie na mbica. Umĩte Thika. Ũkahĩtũka Matu taũni, rĩu hau naho tũroraga kũndũ gwĩtagwo atĩa, Kithioko. Kuma Kithioko ĩ, rĩu tũgathiĩ handũ hetagwo Bondoni. Bondoni. Ĩĩ, Bondoni nĩ mũgũnda ũcio tũratonya kilomita 8. Ĩĩ. Kuma rami. Kuma rami. Ĩĩ. Nĩ bara njega ya motorable. Ĩĩ, nĩ all weather road. Bara nene mũno na njega, ona ndũninaga ndagĩka 10 gũkinya hau ũguo. Ĩĩ. Kilomita 8. Ĩĩ, rĩu mũgũnda ũcio ũkahutia bara ĩrĩkũ? Bara ĩyo. Ũkawendia atĩa? Mũgũnda ũcio tũrawendia ciringi ngiri 99. Nĩyo nĩyo bata nayo ya Christmas. Ciringi ngiri 99? Ĩĩ. Ũyũ nĩ mũgũnda ũigana atĩa? Mũgũnda wothe. Ndiamini gĩthimi. O gĩthimi, gĩthimi nĩ kĩa 50 kwa igana. O 50 by 100. 50 by 100. Tũkendia ngiri 99, nayo nĩ ofa. Tũraheana ofa ya Christmas. Kawaida mũgũnda ũcio tũkoragwo tũkĩendia ciringi ngiri igana rĩa 25, no rĩu ĩ, tũrona tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mũgũnda ũcio ĩ, tũheanĩre ofa. By the time tũrauga nĩ gũthiĩ thigũkũ, tũkorwo tweka atĩa, twaũhinga. Ndaũrora rĩ, kũndũ gũkũ nĩ kĩmũndũ agĩka na mũgũnda ũyũ wa kũndũ gwĩtagwo Gĩthio wanjĩra rĩu nĩ Bondoni. Ĩ, rĩu nĩ Bondoni. Mũgũnda ũcio ĩ, wĩna maũndũ maingĩ mũno mũndũ angĩka naguo. Wa mbere, no twĩke kĩndũ gĩtagwo speculation. Speculation nĩ ũrĩa tũgũraga ũkaũiga, ũgeterera ũkaongerera bei nĩguo ũcoke wĩke atĩa? O ĩ, nĩ ngwenda ũtarĩrie wega speculation nĩkĩ, nĩ mũndũ ũwendia ũtangĩnyita kiugo rĩngĩ. speculation. Speculation nĩ kũgũra wetererithĩirie, gwetererithia. Ũrĩa mũndũ akanyamũ gake akahithia handũ, na tondũ mũgũnda no ũikaraga ũkĩongagĩrĩra mbia, rĩu wagĩa mbia ũkawendia. Ĩ, wagĩa mbia ũkawendia. Ĩyo nĩ speculation. Mũgũnda ũcio no ũrĩme, na kũndũ kũu nĩ tugaga nĩ gwĩkaga wega mũno na matunda ma citrus fruits. Matunda ma citrus nĩ matunda ta Ta ndimũ. njungwa na ndimũ. Ĩ, njungwa, ndimũ, maembe no mega, watermelon nĩ ikũraga kũu, rĩu matunda mĩthemba ĩyo. Kũndũ kũu no ũsettle, no ũgũre ũthiĩ na wanjie gwĩka atĩa, na wanjie gũikara. Ũrĩithia wa mbũri na ng'ombe nĩ mwega mũno, koguo kũndũ kũu kwĩna maũndũ maingĩ mũno ũngĩka na mũgũnda ũcio. Na tarĩu hĩndĩ ĩyo wagweta ũhoro wa settlement, amenities iria cikuhĩrĩirie mũndũ, tondũ kaingĩ mũndũ akĩenda handũ ha gũsettle no nginya eyũrie nĩkĩ kĩnguhĩrĩirie nĩgetha nyone kana nĩ ngũigua ndĩ comfortable. Ĩ, tarĩu ũngĩka ithabu rĩa kĩndũ, tarĩu tũroraga handũ ha gũsettle ĩ, tũroraga maũndũ kadhaa, kana kwĩna maĩ na thitima, icio nĩcio indo iria most basic, na icio ciĩ hau. Haya, tũgacoka tũkathiĩ kĩu kĩngĩ, tũkarora ũhoro wa ũgitĩri, kana nĩ kũndũ kwĩna andũ, security, kana nĩ kũndũ kwĩna andũ. Kũu nĩ kũndũ ũrathiĩ ũgakora ona hau ũguo mũgũnda-inĩ kwĩna neighbor aingĩ mũno, ndũrathiĩ gwĩkora kũndũ werũ-inĩ wĩ wiki. Kumania na hau ĩ, angĩkorwo nĩ maũndũ ta ma thukuru ĩ, makanitha mekuo, tũkĩaria ũhoro wa mathibitarĩ, kwĩna cio kiriniki ciĩ kũu, na ona ũngĩenda thibitarĩ nene nene ĩ, kwĩna Mwingi level 4, nĩ ũgũcoka Kithioko, nĩ ũkwambata Matuu. Kũu wĩna option nyingĩ mũno. Na wanjĩra rĩu haha rĩ, koguo nĩ ta outskirts ya rĩu Kithioko. Ĩ, nĩ outskirts ya Kithioko na Mwingi, twĩ hau gatagatĩ-inĩ. Rĩera rĩa kũndũ kũu rĩhana atĩa? Rĩera rĩa kũrĩa nĩ rĩera rĩhiũ. Nĩ kũndũ warm, ti kũhiũ no menya gwĩ kũndũ humid na warm. Rĩu kũu nĩ kũndũ warm. Gũtirĩ heho ta Kiambu, part imwe cia Kiambu, no ningĩ gũtirĩ riũa rĩrĩa extreme atĩ nĩ riũa rĩũru, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩka atĩa, kĩngĩkũra. Ĩ. Reke ndĩyũrie kaũndũ kangĩ hihi mũndũ angĩkorwo akĩenda kwĩyũria, kũndũ gũkũ rĩ, neighborhood, tũraikarania na nao andũ arĩa tũraikarania kũhana atĩa? Nĩ gwake, nĩ kũndũ hihi ingĩona ona ingĩanjia gwaka, tondũ wanjĩra no njĩke settlement, nĩ nguona handũ ona ingĩhoya cumbĩ, tondũ ona ma nĩ maũndũ Mũkenya ararora mũno. Tarĩu ona ũngĩrora video ĩyo twekĩrĩrwo harĩa ĩ, kũu nĩ kũndũ kwĩna andũ, twĩna neighbor. Actually mũgũnda witũ ũthiũrũrũkĩirio nĩ neighbor mĩena yerĩ. Hau ti handũ atĩ ũrathiĩ gũthiĩ wĩkore wĩ wiki. Kwĩna matuka, ndũrauma atĩ kuga atĩ cumbĩ ũragĩra kilomita 10 kana cigana ũna, aca, we kuma mũgũnda-inĩ gwaku kana harĩa ũkũgũra ĩ, ũrauma o hau less than a kilomita wĩ kambĩ, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩgũra kĩrĩa ũrenda. Wanjĩra nĩ ciringi ngiri 99 per 50 by 100. Ciringi ngiri 99, na tũtwaraga andũ wa gatatũ na Saturday na rũciũ ĩ, rũciũ gwĩ Saturday twĩna kĩndũ twĩtaga mega site visit, twĩna andũ aingĩ marathiĩ. Koguo mũndũ no ahũre namba itũ eke booking na reserve gĩtĩ nĩguo tũgagĩthiĩ site visit. Namba ĩyo no ndĩmĩgwete, 0711 082 223 kana 0712 077 077. Hĩndĩ ĩngĩ wokire hano wanjĩrire mwĩta Silver Seed mũkoragwo na mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte, nĩgetha ĩtwarane na rĩrĩ na ũhoti wa mũndũ na rĩ kũrĩa mũndũ angĩenda gũgĩikara. Yes, nĩkuo kũngĩ wĩna indo. Twĩna project ingĩ igĩrĩ, na rĩu tuma mwena wa Kithioko ĩ kana Ikamba-inĩ, tũgũcoka mwena wa Central. Twĩna mũgũnda harĩa hetagwo Mananja. Mananja ĩ mwena wa Makuyu. Na Makuyu mũndũ ũtoĩ kũrĩa rĩ, tũikũrũkaga na kuma Thika ĩ, tũnyitaga bara ĩno ya Sagana, Thika Super Highway, ũhĩtũke Thika taũni. Ũhĩtũke Thika taũni, Blue Post. Keno. Keno, ũhĩtũke Keno, uma Keno tũthiaga Makuyu. Uma Makuyu ĩ, tũikũrũka harĩa kĩanda ĩ, twahĩtũka Kakuzi Makuyu ĩ, tũthiaga handũ hetagwo kwa Matunda. Rĩu ĩ Mananja tũtonyagĩra kwa Matunda. Rĩu umĩte na Thika ĩ, wakĩhĩtũka hau kwa Matunda hatikĩrĩ kayutani harĩa mbere, ũthiaga ũkegarũra ũgacoka, arabu ũgatonya rĩu na tarmac. Tarmac ĩyo nĩ kilomita 6. Rĩu mũgũnda witũ wĩ kilomita 2 kuma rami ĩyo. Kilomita 2? Ĩĩ. Gũkũ nĩ Mananja. Gũkũ nĩ Mananja. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ wathi Mananja kana rĩngĩ atarĩ na idea ya Mananja rĩ, mana ndĩrona mbica. Mananja nĩkuo kũhana kũrĩ. atĩa? Mananja nĩ kũndũ ta rĩu ũngĩrora ĩ, ngũcokie thutha hanini ĩ, nĩguo tũtonye harĩa Mananja ĩ, ithe ndũigua tũhetaga kwa Matunda. Ũngĩrora indo icio ciothe ciendagio hau bara-inĩ, kumia nyanya, kumia kĩ, nĩ iria cikoragwo cikĩhandwo area ĩrĩkũ? Ĩyo. Area ĩyo kũrĩa nĩ kũndũ kwĩna andũ, nĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie nginya barabara. In short, kũrĩa ũrathiĩ, kũrĩa nĩ ũrathiĩ na ũsettle immediately, tondũ gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ. Na mũndũ no akire gwĩyũria atĩrĩrĩ, wanjĩra Mananja nĩ Makuyu, koguo nĩ handũ hakuhĩ mũno, nĩ handũ mũndũ angĩhihi rĩngĩ ona angĩikara na oke wĩra kũndũ ta gũkũ kana? Ĩĩ, nĩ gũikara. Ta rĩu njĩkaga ithabu, kuma harĩa wabici-inĩ itũ gũthiĩ mũgũnda ĩ, tũthiaga na ndagĩka kĩndũ 35. 35? Ĩĩ, rĩu kuma wabici tũgakiumĩra Thika taũni ya Blue Post nginya mũgũnda, maximum kĩrĩa tũthiaga na ndagĩka iria nyingĩ biũ tũtũmagĩra nĩ ndagĩka 35. Koguo nĩ kuga nĩ ũkũgũra hau wake, nĩ ũkũruta wĩra Keno, nĩ ũkũruta wĩra Thika, nĩ ũkũruta wĩra Nairobi na Ruiru, ona no ũkorwo ũkiuma hau ũgĩthiĩ wĩra Sagana kana kũndũ ta Mwea, tondũ area icio ciothe nona nĩ itũkuhĩrĩirie. Koguo ũngĩona kũndũ kũra matunda, tondũ wanjĩra nĩ kũra matunda mau mendagĩrio hau thoko-inĩ ĩyo, wanjĩra maimĩte kũu. Koguo nĩ kũndũ kwĩna hihi ũrugarĩ ũtarĩ mũkĩru. Ĩĩ, kwĩna ũrugarĩ ũtarĩ mũkĩru, na tĩri nĩ mwega mũno kũringana na video tũrona harĩa. Nĩ tĩri ũrĩa ũtangĩkũgia nginya mĩhandĩre-inĩ. Kũndũ gũkũ ũrendia atĩa mũndũ gwĩtwo Mbũgua? Kũndũ kũu tũrendia broti ya ciringi 400,000, no tũkaheana offer ya ciringi 370,000. Tũgetia deposit ya ciringi 100,000, na hau noho njokaga ngera mũndũ atĩrĩrĩ, ndagakorwo na guoya. No menya no ũkorwo he mũndũ ũtakinyĩtie mbia icio ciringi 100,000. Bata nĩ atwarĩrie kũgerera namba-inĩ itũ 0711 082 223 kana 0712 077 077. Mũndũ atũhũra na namba ĩyo ĩ, ndabatiĩ gũkorwo agĩtigĩra atĩ nĩtwetia deposit ya 100,000. Nĩ oke twaranĩrie, tũigue ũrĩa angĩhota gũkorwo akĩrĩha, na arĩa mangĩhota gũkinyia ĩ, makinyia mbia icio ĩ, tũraheana mĩeri 6 ya mũndũ gũkorwo agĩka atĩa, akĩrĩkia kũrĩha. Ĩĩ. He mũndũ ũngĩũria, wanjĩra gũkũ Mananja rĩ, no hande matunda, no njikare. Speculation no yũkaga wega kũndũ ta gũkũ? Ĩ, no yũkaga wega. Speculation no yũkaga wega, na tondũ no ndĩrona andũ angĩ nĩ maranyita model ya gwaka kũrĩma na kĩndũ twĩtaga greenhouse. Ĩyo nayo ĩkuo. Haya, ona mũndũ ũrauga nĩ egũceta immediately ĩ, material cia gwaka kũu ciĩ raithi mũno, tondũ cirauma o kũu. Kĩndũ ta mũthanga, mahiga, koguo kũu mwako ndũrĩ goro. Mũtwaraga mũndũ rĩ kũndũ gũkũ? Tondũ kũrĩa Gĩthioko nĩ wanjĩra mũthiaga kaingĩ Wednesday na Thursday na Saturday, ĩĩ. Gũkũ mũtwaraga mũndũ rĩ? Gũkũ tũtwaraga mũndũ o mũthenya. Bata nĩ akorwo agĩũka mathaa-inĩ ma wĩra, woka harĩa wabici kana watũhũrĩra thimũ, na no ĩganjokera namba itũ 0711 082 223 kana 0712 077 077. Koguo gũtirĩ hĩndĩ tũtatwaraga mũndũ. Bata nĩ akorwo ahũrĩte thimũ kana oke wabici mathaa-inĩ ma wĩra, tũgũgũtwara ndagĩka o yothe. Tũtanathiĩ kũndũ, tondũ wanjĩra ũrĩ ona kũndũ kũngĩ wĩna indo rĩ, nĩ njũĩ hĩndĩ ĩno mũikarĩte na mwĩroreri, rĩngĩ mũndũ rĩngĩ nĩaiguaga mbeca cia gwetwo 300,000 kana 400,000 kana akaigua ngiri ona 99 nĩ ciĩ nyingĩ. Ũkwarĩria mũndũ ũtiarora na mwaka nĩ gũthira ũrathira, tũtigĩtie wiki actually inya rĩu kana thikũ 30, na akoretwo akĩrirĩria kwĩgĩra na kĩndũ gĩake, no rĩngĩ ũgathiĩ gũkanyitana. Njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, tarĩu no igua nĩtũraheana option, tũkuga ũhũre namba itũ ya thimũ ũke twaranĩrie, ndũgetigĩre. Ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ mũritũ mũno, Njoroge, ĩ nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ atanjĩtie rĩu ĩ, na ikinya rĩa mbere rĩa kwanjia ĩ nĩ kũhũra thimũ. Warĩkia kũhũra thimũ ĩ, ũgoka tũgagũtwara site visit. Mbia icio no ciĩtigĩrĩre ngiri 99, ngiri magana matatũ ma 70, no ciĩtigĩrĩre kũraihu mũno ĩ cikĩgwetwo. No mũthenya ũrĩa woka we komiti waigĩra deposit yaku ya 50, ya 70, ya 100, kana ona ngiri icio 200, thabarĩ ĩhũthaga mũno, tondũ na ithuĩ tũtiteng'eragia mũndũ. Ithuĩ tũkwĩraga bata kũringana na ũrĩa wonire twandĩkanĩra nĩ waremwo nĩ kũhingia ũguo, ũgatũhũrĩra thimũ kana ũgoka wabici ũkauga haha harathire ũũ, na tũgũtwaraga kahora. Nĩguo. Nĩkĩ kĩngĩcokete hĩndĩ ĩyo mũrathiĩ na andũ, ta hĩndĩ ĩyo mũrathiĩ kũu Kĩthioko, mũgathiĩ kũu kũndũ gwĩtagwo Bondoni, mũgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Mananja, ona kũrĩa tũgũcoka tũthiĩ Thika Salama rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkuĩte andũ acio na ngari, mũgĩthiĩ ngari-inĩ, he ũndũ mathiaga magĩkwĩraga, nĩkĩ ũrona tarĩ mwananchi arenda, kana nĩkĩ ũrona mũgithi arenda thikũ ici? Mwananchi arenda rĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩretwo nĩ gĩake. Haya, mũndũ ũcio nĩ arenda gũkorwo na he kaũndũ twĩtaga sense of ownership. Ũgakira ũkauga, tarĩu nona gathimũ kau gaku, ũkauga gathimũ gaka nĩ kau? Nĩ gakwa. Nĩ gakwa, tigakũheo nĩ mbũgua, tigakũheo hĩndĩ ya promotion, nĩ gaku. Na tũracaria kĩndũ gĩtagwo sense of ownership. He kĩndũ kĩngĩ mũndũ aracaria, nona tũbia tũu ũguo wathiĩ atuona kũringana na ũrĩa economy rĩmwe ĩrathiĩ ĩkaritũha ĩ, he mbia ũrathiĩ ũgatũngana nacio, no kona mbia icio ndaikara nacio nĩ ngũcirĩa na ndũgaciĩtĩra ithabu. Ũkamua reke thiĩ ngũre mũgũnda ĩ hote gwĩka atĩa, gũcihitha, tondũ onawe no wĩ thaa icio na kwanjia wĩra mwerũ ĩ, no harathiĩ hageka atĩa, no harathiĩ hakaritũha, no wanjie na mbia icio bado cituĩke nĩ cia gwĩka atĩa, nĩ cia kũrĩra. Ndaigua nĩ hĩndĩ andũ arĩa makoragwo diaspora maroka, na nĩ njũĩ nĩ wanjirie nĩ kuona customer nyingĩ mũno cia diaspora. Ĩĩ, twĩna nyingĩ No mũno. nyende kũigua your appeal kũrĩ andũ acio makoragwo diaspora, makĩria arĩa nĩ investors a Silver Seed Properties Limited. Ĩĩ, rĩu acio ngũmera moke, ona ingĩ ta itũ twĩ nacio ciao tũmagũrĩte na tũkamaigĩra, makauga nĩ megũka kuoya he maigithĩtie o show-inĩ ici tũkaga gũkũ ũguo. We investor wĩ mwana wa diaspora, bata nĩ ndũgetigĩre. Na thaa ici kambuni nĩ ciokire, kambuni reliable, kambuni ĩtegũkũhĩngĩca, kana nona nomenya tene nĩ matũmaga mbia na gũgatuĩka mbia ciao nĩ ciora, kana ũkerwo nĩ ũrakĩrwo ũhũragĩrwo nyũmba mbica nyũmba ya neighbor atĩ harĩa ĩkinyĩte na ti yaku. Rĩu nĩ mahanire kambuni ciokire kũmateithia na kũhota gwĩka atĩa, kũhota kũgĩa na wĩtĩkio ũcio atĩ ndaneana irio ciakwa citigwĩka atĩa, citikũrĩra. Na he kĩndũ kĩngĩ ndona kĩrorio nĩ mũndũ akanjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ areciria kũigithia rĩ, nĩ mũtwaraga karũgendo kau ga kũmenya nginya maũndũ marĩa mothe marendekana rĩngĩ gwa thirikari, na inyuĩ kwanyu nĩ mũtaraga mũndũ nĩgetha akamenya ndakehĩngĩce? Ona twĩkaga atĩrĩrĩ, kamũira mũndũ ũcio akinyĩte na kuoya akaunti ekĩre mbia ĩ, tũkoragwo tũmũtwarĩte through maũndũ mau mangĩ mothe, tũgakorwo tũmũhete nginya kĩndũ gĩtagwo offer letter, na nĩtũkoragwo tũmũhete ona before nginya tũmũhete offer letter itũ ĩ, arĩa metia nĩ tũkoragwo tũmahete document cia gũkorwo makĩenda gwĩka due diligence mwena wao, tũkamera whatever is required mwena witũ, mwena wa gũkorwo title nĩ ĩrauma, agacoka akahĩtũkĩra gĩkĩndũ twĩtaga offer letter. Offer letter yonanagia nĩ ya kuga broti ng'ania ĩ nĩ twahe Njoroge offer yake ya mbia ici, ũkamĩthiĩ through. Rĩu hĩndĩ ĩyo no uge atĩrĩrĩ, guoka gwĩ Saturday bengi nĩ hinge na wĩna 5,000, wamĩthoma ĩ, rĩu ĩyo nĩyo tũkũheaga, ũgatiga waiga ngiri icio 5, tũgakũhe offer ya kuma mũthenya ũcio nginya thikũ 14. Kumania na hau ĩ, ona offer letter ũtathiĩte nayo ĩ, nĩ tũheaga customer witũ sample ya agreement amĩhĩtũkĩre, one agreement itũ ĩ, maũndũ marĩa me thĩinĩ, harĩa atanahota kũnyita ĩ, tũkamũ explainĩra, harĩa angĩenda hacenjio ĩ, tũkahacenjia no kũgerera legal advice. Ĩ. Haya, nĩ tũthiĩ kũrĩa kũndetwo Thika Salama, wanjĩra ona kuo wĩna kĩndũ. Ĩ, Thika Salama twĩna kĩndũ. Tũrakoretwo tũkĩendia phase 5, Olive phase 5. Thaa ici ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũthira, rĩu tũrorete tũrendia 6. Ĩrĩa harĩa twĩtaga Salama, tũtonyagĩra harĩa kwa heri mũndũ toĩ kwa heri ĩ, tũikũrũkaga na Garissa Road kuma Thika, tũkahĩtũka Makongeni. Rĩu Thika taũni? Ĩ. Tukanyita bara ya Makongeni kana Garissa Road, tukahĩtũka Makongeni, tukahĩtũka handũ hetagwo Radress kana kũrĩa kwa Jesi, kũrĩa Barracks, tũgathiĩ tũgakinya harĩa hetagwo kwa heri, tũgatonyera hau. Mũgũnda ũcio tũraria ũhoro waguo wĩ kilomita 4.5 kuma main road. Na ngeria ũhoro wa main road ĩ, ndĩraria ũhoro wa Garissa Road. Haya, twakinya mũgũnda-inĩ ũcio ĩ, Wajia nĩ ta kilomita cigana? 4.5. 4.5. 4.5. Eh. Kuma harĩa kwa heri harĩa bampu-inĩ tũgatonya na bara ĩyo ĩthiaga kũndũ gwĩtagwo Magana. Mũgũnda ũcio ĩ, tũgakorwo tũkĩwendia buroti 850,000. Ĩyo nĩ ĩyo nĩ mũndũ ũrarĩha na installment, cash offer tũkamĩheana na ciringi 800,000. Na reke ndĩũrie atĩrĩrĩ, koguo kũndũ kũu kũringana na ũrĩa ndĩrona mbica, ndĩrona kũu nĩ gwa gwakwo, kũu ndĩrona purely nĩ gwa gwaka. Kũu nĩ gwa gwakwo. Nĩ Kũu settlement. Kũu nĩ kũndũ kũihũrĩte andũ, no ti restricted. Project ĩyo ti restricted atĩ ũngĩũka ũkorwo nĩ ũrenda kũiga ngũkũ ciaku hau atĩ nĩ tũgũkũgiria, aca. No kũu maita maingĩ kũu ĩ, andũ arĩa maraigithia kũu nĩ andũ a immediate settlement. Mũgũnda ũyũ ũigana, ũthimĩtwo gĩthimi kĩigana atĩa? Mũgũnda ũyũ ũthimĩtwo gĩthimi kĩa 40 by 80. 40 by 80. Eh. Ũkendia atĩa? Tũkawendia ciringi 850,000. Ũcio nĩ mũndũ ũrarĩha na installment. Na installment citũ ĩ, tũciheanaga installment between 4 na 6, ĩyo nĩ mĩeri 4 kana nginya 6. Ũgatũhe deposit ya 200,000, icio ingĩ ũgakorwo ũgĩcigayania maita maigana, either 4 kana nginya maita 6. Mũndũ ũrarĩha kĩrĩa cash, tũkamũhe ofa ya ciringi 800,000. He kĩndũ mũndũ ndĩreyũria mũno, ũcio wa gũkũ nĩ ta Thĩka, ĩno ta outskirt ya Thĩka taũni. Ĩno nĩ outskirt ya Thĩka. Na no ngĩrora 850,000 nĩ kuga nĩ handũ prime. Ĩ, nĩ handũ prime mũno mũno. Bei nĩ ĩhotaga kũ-guide mũndũ nginya amenities, ũrĩa bei ĩrathiĩ igũrũ ũguo amenities ciĩ kuhĩ na easily accessible. Ĩ, na gũkorwo ũkuhĩrĩirie taũni, maũndũ mau mothe. Koguo Thĩka ndũngĩona mũgũnda wa less than hakuhĩ ona koguo nĩ kũndũ kwĩna goro. Kũu nĩ kũndũ kwĩna goro. Okay, no ikĩonekanaga, no no wamenya rĩu ĩngĩ ĩkoragwo ĩkũgwĩra. No rĩu bei ĩrĩa standard ya area icio tũrendia ĩ, ĩyo nĩyo bei. Ona ngwĩciria bei ĩyo ĩkoragwo ĩbacĩrĩre mũno, tondũ nĩ tũkoragwo tũrorete mũigithia na tũkahota kũmwehereria maũndũ maingĩ na tũkahota kũrora bei nginya mwena wake, tũgacoka rĩu tũkamũhe kĩ payment plan ya kũrĩha kahora. Ta rĩu kwĩ andũ ndĩrona ũguo tũrahingĩrĩria mwaka. Kwĩ andũ nĩ hĩndĩ makoragwo makĩrĩhwo bonus ciao, nĩ hĩndĩ makoragwo makĩona tũbeca tũu ngĩrĩ mũndũ arakoretwo agĩcibu kuma Januari. Andũ acio ũngĩmera atĩa hĩndĩ ĩrĩa wĩ ta mũndũ ũtaraga andũ maũndũ mogiĩ ũhoro wa wĩigithia? Ingĩmera mahũre namba itũ, na no wega ndĩmĩgwete, 0711 082 223 kana 0712 077 077. Wahũra namba ĩyo ĩ, nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra. No menya mũndũ nĩ eyũĩ rĩu we Njoroge, ũngĩhũrĩra ũkũnjĩra niĩ mbũgua ndĩna ciringi 20,000 ndaheo bonathi wĩra-inĩ icio, no hote gũkwĩra atĩrĩrĩ, muonero waku wa mbia ũhana atĩa? Angĩkorwo nĩ muonera ũkũhota gũkinya kuma 50,000, no ngwĩre atĩrĩrĩ, no ũke hota gũkũhe kĩa kĩmwe harĩa handũ tũreta Neema Gardens Manaja ĩ, ũrĩhage atĩa, ũrĩhage ũũ. Mũndũ ũtarĩ na ũhoti ũcio wothe wĩ igũrũ ĩ, nĩ egũka ndĩmwĩrĩre ũhoro wa kĩa gĩ kũrĩa kũndũ tũreta Kithioko, kũrĩa Bondoni. Icio tũrendia ciringi 99,000, na tũhote kũmũtirithia nginya ahote gũkorwo agĩka atĩa? Akĩrĩkia. Akĩakwaya, ĩĩ. Na kũringana na ũguo ndona wandarĩria, wanjĩra atĩrĩrĩ, kaingĩ reasons iria itũmaga mũndũ agũre mũgũnda nĩ ndona nĩ speculation, farming na settlement. Ĩĩ, na settlement. Maũndũ maita maũndũ marĩa maingĩ matũmaga mũndũ akorwo akĩakwaya mũgũnda, ĩĩ. Na ndakĩona kanya mũndũ ta rĩu ona ũgĩcokia na thukuru, mũndũ ahiũkagĩra kanyamũ gake. Koguo rĩu wĩna taitũ no ũthiĩ nayo bengi na woe nginya rũni nĩgũthiĩ nayo. Bengi woe nayo kĩndũ. No ũhote nginya no menya no ũkorwo ningĩ nĩ ũrathiĩ ũkabatarania, ona tondũ no ĩkorwo ti school fees, nĩ kaũndũ gagũteng'eretie, kana no gũkorwo ningĩ ũrenda kwendia handũ ũdevelop hangĩ. Rĩu mũndũ kĩndũ kĩu no kĩo athiaga akanyita, ũgakĩanĩrĩra, ũkahota gũkorwo ũkĩona tũbia twa gwĩka atĩa, twa gũgũkwamũra. Rĩu ndĩrenda twambe twĩke kĩndũ gĩtagwo summary ya kũu guothe twanjĩrĩria. Twanjĩrĩria na kũndũ gwĩtwo Amani Kĩthioko. Ĩĩ. Amani Kithioko, mũgũnda ũcio wĩ handũ twĩtaga Bondoni. Bondoni ĩ between Gĩthioko na kũndũ twĩtaga Mwingi. Mũgũnda ũcio wĩ kilomita 8 kuma Garissa Road. Tũgakwenderia broti ya 50 by 100 99,000. Na no wega ngwete, tondũ no tũrorete mũsimu wa Christmas, nĩ tũraheanĩra shopping voucher mũndũ ũkũrĩha in cash. Cokera hau. Ndarĩha Warĩha in cash rĩu mbia ĩnĩ ciothe. Ĩnĩ plot ici cia Manaja, Kithioko kana Thĩka? Ĩĩ, tũraheana shopping voucher, specifically Kithioko ĩ, tũraheana shopping voucher ya ciringi 5,000 mũndũ ũrĩa ũkũigithia. Ta rũciũ twathiĩ mega site visit, nĩ tũramũhe kickback ya shopping voucher ũrĩa ũkũrĩha in cash. Haya, haya, tũgĩthiĩ rĩu kũu nĩ Gĩthioko. Gĩthioko nĩ watwĩra, Gĩthioko nĩ watwĩra ona nĩ watwĩra atĩ nĩ kũndũ kũngĩrĩmwo, nĩ kũndũ mũndũ angĩiga nginya ngũkũ na mahiũ. Ĩĩ, ona gũikarwo nĩ kũndũ gũgũikarwo, nĩ kũndũ kwega. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ nĩ ũthiangĩte kuo na ũkona arĩa mwendeirie, tondũ ĩno nĩ mwĩ phase K? Ĩno nĩ 9. Phase 9. Phase 1, 2 and 3 and 4, nĩ kaũndũ karĩkũ wonete hiyo ũngĩenderia andũ arĩa angĩ maragũra thikũ ici? Ta rĩu kĩndũ last month ĩ, phase 1 nĩ twĩrĩgĩte gwĩtwo kũhingũra nyũmba kwa mũthuri weho aigithirie na ithuĩ wĩtagwo Boniface, na tũgĩthiĩ akĩte nyũmba njega, na ona kĩrĩa kĩangenirie mũno ĩ, mũgũnda ũcio warĩ wa ĩka 30. Mũgũnda ũcio kwĩna nyũmba makĩria ma 6 ciakĩtwo mũgũnda-inĩ ũcio. Rĩu nĩwona nĩ ũgakena nĩ ũkona in a span of 3 years, handũ mwendirie already nĩ developed, thitima ciĩkuo, kwĩna andũ matuĩkĩte settled, he angĩ matakĩte no nĩ mararĩma. Rĩu ĩyo nĩyo trend. Project nyingĩ icio tũthiĩte twĩkĩte ũguo ĩ, ndũrathiĩ ũkagwo mĩciĩ ĩrĩ ĩtatũ yakĩtwo mĩgũnda-inĩ ĩyo. Ĩĩ. Kũu nĩ Gĩthioko. Kũu nĩ Gĩthioko. Na wanjĩra mũkũhĩtũka tuhe taũni ya Gĩthioko hanini ũkinye kũndũ gwĩtagwo Bondoni. Ĩĩ, ũgathiĩ Bondoni. Na kuma Bondoni ona gũthiĩ Mwingi no ta the same distance kuma Bondoni gũthiĩ Kithioko. Koguo ĩ handũ gatagatĩ. Ĩĩ. Na wacoka wanjĩra kuma rami-inĩ? Nĩ kilomita 8. Ĩĩ. Barabara njega handũ mũndũ ekũhota gũtonya. Ĩĩ, barabara all weather njega mũno. Ĩĩ. Haya, he kĩndũ kĩngĩ ndĩreyũria gũkũ Gĩthioko, tondũ rĩu atĩ tũigũgĩta Gĩthioko tũgwĩta Bondoni, nĩkĩ inyuothe nĩkuo mũrĩire, nginya andũ arĩa othe kaingĩ tũkoragwo tũkĩrehe, nginya competitors anyu arĩa mũcindanaga nao kwendia mĩgũnda, othe marathiĩ mwena ũcio? Nĩkĩ gĩkuo hiũ mũtara rĩmwe ona mũraigua hinya gũtũtarĩria? Gwĩkĩte ũguo ĩ, wendia-inĩ na research iria tũkoragwo twĩkĩte ĩ, tũroraga kũndũ mũndũ angĩikara. Ta rĩu he hĩndĩ ũngĩrora mwaka ũmwe thutha kana ta last ihinda ta rĩrĩ ĩ, tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa kũndũ ta Matu, Marindi mũno. Tũroraga kũrĩa tũgũthiĩ, kũndũ tũkũhota gũtwara investor, kũndũ gũtarĩ na goro na kũndũ kwega. Ũmenye haha factor nĩ rĩrĩ, gũkorwo ũgĩsave na ũkorwo ũgĩikara handũ kĩ handũ hega na handũ hatagacoka kũgĩa na gĩthĩna, atĩ maybe atĩ ona ũhoro wa politics ũngĩrora nako atĩ ndũngĩkorwo na guoya wa kĩ wa gũthiĩ kũigithia. Rĩu nĩkĩo ũrona ithuothe tũrorete kũ, tondũ nĩ handũ tũracokire tũra discover nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ andũ mangĩikara. O nĩ Na mũthiaga mũkamenya kagwaci kahithe handũ. Ĩĩ, na tũkaca atĩ nĩ kũndũ kũu no gwĩke atĩa. Rĩu nĩkĩo ũrona ithuothe tũrorete mwena ũcio. Haya, koguo Gĩthioko ũranyenderia mbia cigana? Ngiri 99. Ngiri 99. Ĩno nĩ cash? Ĩyo nĩ cash. Nĩ kĩndũ inclusive kana hena maruta macio? Ĩyo nĩyo inclusive. Hau gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũragwĩtia ona thumuni. Haya, nĩ tũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mananja. Mananja nĩ wanjĩra ũragwĩta Nema. Ĩĩ, tũragwĩta Nema Gardens. Kuu tũratonya kilomita 2 kuma rami ya kuma Mananja taũni, tũratonya kilomita 2, tũgakwenderia ciringi 370,000, tũgagwĩtia deposit ya igana ya 100,000. Hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa broti cia 50 by 100 na mũgũnda ũcio ũhutĩtie main road ĩyo ya gũtonya. Ĩĩ. Haya, koguo na wanjĩra nĩ mbeca cigana? 300,000. 300,000 ma? Ma 70. Na ĩyo nĩyo bata wĩ nayo. Nakuo kũu ĩ, nĩ tũraheanĩra package ya thigũkũ. Kũu mũndũ ũrĩa ũrarĩha in cash ĩ, nĩ tũramũhe mbũri ya thigũkũ. Mũndũ agũra arĩha 370 ici cash? Ĩ. Na ithe cash ndwanjirie nĩ mweri-inĩ ũmwe? Nĩ mweri-inĩ ũmwe. Ĩ, cash tũraria ũhoro wa a duration of 30 days. Koguo Dithemba yothe mũndũ ũrĩa ũgũkorwo arĩhĩte 370? Ĩ, kumia kumania na rũciũ kana ona ũmũthĩ nginya mũico, nĩ tũgũkorwo tũgĩkũhe package ya mbũri Koguo ya no thigũkũ. Koguo ona no one mbũri rĩngĩ ona nginya akĩrũgia mwaka, tondũ ona ti mwaka ndũgũkorwo wĩ mũthiru. Ĩ, ona mwaka ndũgũkorwo Koguo wĩ mũthiru. nĩ kuga mũthiru nginya mweri 31. Ĩni. Haya, 370,000 ũhe ũheo kickback ya mbũri ng'ima. Ĩ. Mbũri me Mbũri me. Ĩ. Haya, nĩ tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Olive 6. Olive 6, gũkũ tuga nĩ mwena wa Thika. Gũthiĩ kũu tumaga Thika tũgathiĩ na Garissa Road, tũgakinya harĩa twĩtaga kwa Heri, tuga nĩ kilomita 4.5 kuma main road, Garissa Road. Mũgũnda ũcio tũgakwenderia 850,000 mũndũ ũrarĩha na installment. Mũndũ ũrarĩha cash tũkamũhe na ciringi 800,000. No nakuo gũkũ ĩ, tũrĩ ona offer, mũndũ wothe ũkũrĩha nuthu ya mbia icio nake nĩtũkũmũhe mbũri ya thigũkũ. Na cia icio ĩ, ndirikanie mwĩroreri tũrengangĩte cia 40 by 80, na kũu gũtirĩ hĩndĩ tũtatwaraga mũndũ kũu site visit nĩo mũthenya, bata nĩ makorwo me mathaa ma wĩra. Haya, rĩu na njĩra nguhĩ rĩ, wanjĩra ta cokera mbei ĩyo na namba ya thimũ na kũrĩa mũkoragwo, tondũ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria rĩu. Kũrĩa Olive Courts phase 6 tũrendia ciringi 850,000. Mũndũ ũrarĩha na installment Mũndũ ararĩha cash tũkamwenderia ciringi 800,000, na kũu ndũga tũrengangĩte cia 40 by 80, na tũtwaraga mũndũ o hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa katia onekana bata nĩ mathaa-inĩ ma wĩra. Ũngĩenda kũ book site visit any either ya manager ya Amani kana ya Olive, namba itũ ya thimũ nĩ 0711 082 223 kana 0712 077 077. Haya, mũndũ angĩenda gũcera kwanyu obici rĩ, akũmũkora kũ? Wabici itũ ĩ mwena wa Thika, nyũmba ĩtagwo Thika Bazaar. Thika Bazaar ĩ next na Thika Motor Dealers, kana maybe Pizza Inn, twĩ third floor. Na ũhoro wa gũtwara mũndũ site visit gũkũ gũkũ rĩngĩ Manaja, Gĩthioko kana Thika Salama, mũtwaraga mũndũ rĩ? Kũu tũtwaraga mũndũ anytime, bata nĩ ahũre namba itũ ya thimũ, na no ndĩmĩcokere, 0711 082 223, kana namba ya WhatsApp 0712 077 077. Kũu tũtwaraga mũndũ hingo ciothe. Kũndũ kũrĩa tũtathiaga o mũthenya ĩ nĩ kũndũ tũreta Amani Gardens, kũu tũthiaga wa gatatũ na Saturday. Na rũciũ ĩ tuga twĩna mega site visit. Mũgathiĩ thaa cigana nĩ ũndũ wa mũndũ hihi agĩbange wega kwĩyohora tene? Tumaga wabici by 3:00 nĩguo ĩkiuga nĩ kinya thaa 7, thaa 8 tũkorwo twĩkĩte atĩa? Mũgĩcoka. Tũkorwo tũcokete. Haya, nĩ he kaũndũ ndona kareyumĩria thĩinĩ wa kũndũ gũkũ guothe mũcarĩtie kũndũ gũtiganĩte nĩgetha mũhote kũhe mũndũ chance ya kũringana na ũhoti wake. Tũcarĩtie kũndũ gũtiganĩte nĩguo mũndũ ndakabirage atĩ ona director wa Silver Seed mendagia cia goro kana mendagia cia raithi tu. Tũkoretwo tũgeretie kũnyita gap ĩyo yothe, tũkamĩnyitithania na tũgakorwo atĩ hatirĩ mũndũ wothe ũrona kuma ciringi 100 kana 200 o mũthenya no ahote gũkorwo atĩ agĩcera wabici itũ ĩ gũtirĩ product angĩaga ya gwĩka atĩa, ya kũgũra. He namba yaku ya thimũ nĩgetha nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Namba itũ ya thimũ 0711 082 223 kana 0712 077 077. Cokera rĩngĩ. 0711 082 223 kana 0712 077 077. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mbugua wa Kĩrenga nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka kuma kũrĩa gwa Silver Seed Properties Limited. Asante sana. Asante. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Mbugua wa Kĩrenga, nĩwe director kũrĩa kambuni-inĩ ya wendia wa mĩgũnda ĩtagwo Silver Seed Properties Limited, uma ũmemerekia mũrĩhĩre. Rĩu ndĩrenda tũcenjie nguo, niĩ ndute ici njĩkĩre cia mathako nĩgetha tũingĩre kũrĩa iharo-inĩ. Ndĩramenya angĩkorwo kũrĩ andũ makenete wiki ĩyo nĩ mashabiki ma Chelsea na mashabiki ma Arsenal, no mashabiki ma Liverpool, mashabiki ma Manchester United, mashabiki ma Tottenham, ona mashabiki a gũkũ mũciĩ Gor Mahia nĩ kũnyitanu. Tũcemanie harĩa kĩharo-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mbĩtĩka iharo-inĩ thutha wa kahinda gatarĩ coho. Good morning.